Mũmbunge wa Juja George Koimbũri gũikio ngono. Mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa mbunge. Cikaro cia kĩndĩkĩ na atongoria gũthiĩ na mbere ũmũthĩ agĩcemania na akuma Meru. Athomo rĩ matuĩka atĩ rĩu ithuĩ aciari nĩthuĩ tũrĩrĩhaga arimũ rĩ tũtirĩ na mbia nĩtũraga mũtu nĩtũraga gĩa kũrĩa okorwo tũtigũteithio ũrĩa tũrenda hakuna gũtirĩ. Mkisema nyinyi ati ni serikali gani hiyo ya kunyanyasa? Na aciari kũrũrũngana nĩ gũthamĩrio arimũ mũgwanja mwena wa Narok. Gethi cia hwaĩ-inĩ mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV gũcia nũndũ wa kũmenyera umemerekia wa Inoro rũcinĩ. Nĩ ndacoka rĩngĩ nĩgetha ngũrehere mohoro marĩa matinda magethanwo namo nĩ andĩkĩtwo mohoro thĩinĩ wa bũrũri ona nja wa bũrũri. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, mwaria na njĩra ya moko nĩ Tracy Wairimu. Harĩa hothe ũrĩ amũkĩra ngeithi na ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, na tũkwambĩrĩria na cia mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ ikĩtio ngono nĩ maabitha a DCI na kũhũngwo mahũri kumana na mĩario yake atĩ president ahũthĩrire ciringi bilioni 13 kambĩni-inĩ cia Raila Odinga gwetha gĩturwa gĩa chairman wa komishoni ya AUC. Athiriti yake hamwe na mawakiri marauga thitango ici itirĩ na mũthingi kuona no guoya tu marenderio nĩ thirikari ĩkĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kũmagagia. Gĩtonga wa Wambũi nĩ ũratũhingũrĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Rũcinĩ rwa Jumaine akiuma gwake mũciĩ nĩrĩo mũmbunge wa Juja George Koimbũri anyitirwo nĩ maabitha a ũthuthuria DCI na thutha ũcio atwarwo nginyagia wabici nene cia rũhonge rũrũ. Nĩguo gũcokia ciũria ciegemaine na mĩario yake ya atĩ President Ruto arahũthĩrire mbeca cia mũingĩ ciringi bilioni 13 kũhaka ma president ma Afrika nĩguo mathure Raila Odinga ta chairman wa commission ya AUC. President William Ruto twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ kuona ũroire mbia citũ bilioni 13 ũracioya ũracitwara kũhakana nĩgetha Raila Amolo Odinga atuĩke chairman wa AU. Athiriti na mawakiri a Koimbũri maugĩte thitango ici itirĩ na mũthingi o wothe kuona President Ruto akoretwo agĩkiria thauti cia mũng'ethanĩro na njĩra ya gũikia ang'ethanĩri ake ngono. Gwĩciria Raila kũgwa nĩ kũrarakaririe Ruto mũno no amenye we arakarĩte ũguo araigua arakarĩte ithuĩ tũrakarĩte maita 40 tũrakarĩte maũndũ maingĩ tondũ we ndahũthĩra mbeca cia health wega cia ũgima wa mwĩrĩ cina SHA nyũmba araka nowe oragura. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is implementation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job, given by the people of Juja. Igũrũ waguo maugĩte Koimbũri ndarĩ na mahĩtia o mothe kuona nĩ ahetwo hinya nĩ gatiba wa gũthũrima thirikari gũkũ magĩkindĩra atĩ handũ ha kũnyitwo arabatie gũcokerio kĩũria kĩa nĩ mbeca cigana ciahũthĩkire hĩndĩ ya kambĩni ya Raila Odinga agĩetha gĩturwa gĩa chairman wa AUC. That one of the biggest tasks Honorable Koimbũri has is to impeach President Ruto. That particular allegation is sufficient ground to bring upon him an impeachment motion on the floor of the House because that's the work of members of parliament. We will not be cowards. No tũgũthiĩ na mbere na kũũria Ruto ciũria ũtũnyite ithuothe ũgĩre arĩa angĩ ũkũgĩra ithuĩ tũkũrũgama na mũingĩ wa Kenya nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ aruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu Koimbũri ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji agĩtanywo gũgatwarwo igoti-inĩ rũciũ thutha wa borithi kũrega kũmũrekereria na faini ya mbeca baribari. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Gĩtonga
Wambui. Na tuli ondete-inĩ icio cia kunyitwo gwa Koimbũri, ambunge arĩa manyitaga ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua mbaru nĩ mekinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi, kũrĩa mũmbunge ũcio wa Juja atwarirwo thutha wa gũikio ngono. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio tũigue ũrĩa ambunge marauga ũhoro ũkoniĩ ndeto ĩno. Turenda kwira thirikari iria tongoretio ni President William Samoei Ruto mubunge wothe ena right ya kuria ciuria kana gwika oversight articles 95 na 96 ya Constitution of Kenya, na gutire mubunge kwaga kuruta wira wake. Hihi no korwo ati ni marona ni turafuata Rigathi wa Gachagua, ni tuguthie na mbere kuria ciuria getha tuhakikishe ati watho wothe na kihoto ni kironekana. Twigugu Kamũkũnji police station kuria tukire kuona mheshimiwa Koimbũri uria unyitirwo ni DCI rucini, mamutera mathaa, mamuthiururukia na mwisho mamurehe Kamũkũnji. Ithuĩ ni twamuona neho wega, no ni twenda kuria thirikari atiriri gitumi kia mamuhitukie cero ciothe kana police station iria ciothe ciuma bara-inĩ ri mamurehe nginya Kamũkũnji ni atia marenda nake. Ithuĩ turenda kwira munene wa borithi, turenda kwira president rucio tungigoka tukore MP witu Koimbũri wa Juja harmed kana mugurarie tondu ndiraigwa mena mibango uria mangirehe criminals guku thiini ati nigetha mamunyamarie. Uria turauga rucio tugiuka ha rucini tukore Koimbũri ario mwega nigetha akinyo igoti-ini athia akarererie maundu maria acukeirwo, na kuratuika acukeirwo ati tone ugire ati thirikari ni huthirite mabilioni ma mbeca campaign ni ya Raila, no ningecirio na mbeca iria Koimbũri araugire ni nini muno. Icio ni nyingi, icio ti 13 billion, it must be more. Mbeca iria mahuthirite tondu marathire na matege, president athirirukite mabũrũri maingi, Raila we mwenyewe ni athiete mabũrũri maingi, nikio nginya ndiroria statement thini wa Senate twikirwo breakdown ya mbeca iria ciothe president William Ruto arahuthirire gwikira Raila campaign, nigetha tumenya ni mbeca cigana tondu icio ni mbeca cia muingi. Reke njuge otoguo aringi moiga ati Mheshimiwa Koimbũri MP wa Juja oguo arekire niguo athurirwe ni andu ekage, tondu wira wa mumbunge ni oversight the executive. Noguo aroigire angikorwo tiguo kuri mundu angiuga uria gutari ni kurutwa rutagwo mahitia na kwirwo uria kuri. Thirikari etwire mbeca iria iratumirire guthie gwika campaign ya gite kia AU, angikorwo Koimbũri aritia maheni ri matuhe uma na njira ya gutuhe mathabu mbeca iria iratumikire to ni mbeca cia Mukenya iria arutaga agatinio agatigwo atari kindu nicio iratumikire guthii gwika campaign ya AU. Ni undu waguo ni turenda kuria thirikari rucio kiroko kana oro riu marekie Koimbũri, tondu Koimbũri kuga uguo aroigire ni wira ararutire uria athurirwo ni andu a Juja, ndari mahitie kite ni ku oversight the executive. Ni undu waguo ni mahitia manene muno, manene makiria kumuhingira ni undu wa kuruta wira uria watumire athurwo ni andu a Juja. Ni undu woguo ni maheane mathabu maria magirire otoguo kwerwo. Turenda gwiciria mathabu mau ni manini, ni matuhe mathabu correct, tondu turenda gwiciria ona ticio Koimbũri aragwetire ni mbeca nyingi makiria icio. Otoguo wenzangu mauga ithuĩ twoka haha tuona Koimbũri, na Koimbũri kuri andu a Juja nyambe ndimere esawa na Kenya othe. Turera thirikari atiriri ni itige kuhuthira njira cia kunyita andu ni undu wa kwaria maundu maria mararia. Mumbunge acagũrĩtwo ni undu wa representation, na mbeca ciria marahuthiraga kuthi na ndege guthie mabũrũri maria marathire mothe marahuthiraga mbeca cia Kenya. Na President William Ruto no ngina aheane account ni mbeca cigana marahuthirire. Ona hoteli iria maravangite gwika sherehe, we mwenyewe ni araugire media-ini ni mareharĩirie ni undu wa kuhota giti, na tondu matinahota ri ndakiuge ni mbeca cigana mareharĩirie kuhuthira. No kunyita Koimbũri kumwira ati ni araugire mbeca icio ni nyingi, matikiuge ni cigana mahuthirite, tondu angikorwo ti 13 billion ri ni mauge ni cigana. And Kenya is a very free state. Sheria ni twitikiretie tukorwo tukiaria maundu uria mahuana na uria magirire, na angikorwo uguo turauga tiguo ri matikiuge ni atia. Magore niĩ hakwa nguga ũguo ambunge maria hau no tũrũgamĩire nĩ turenda kwĩrwo uma na bũrũri ũyũ rĩu ũrĩkagwo maũndũ na njĩra ya mũtaratara. Gũtirĩ hĩndĩ tũrehenagio haha nĩ andũ makahama indo cia mũingĩ tũkirĩte
andũ aya tũkoragwo tũgĩtongoria andũ aya nĩ andũ marathiĩ makaruta mawĩra mao ma moko na nĩ magũmĩirwo mũno nĩ magoti maingĩ mũno magakorwo nginya kũrĩa mararutĩra wĩra matiraheo ũgitĩri nĩ thirikari mũndũ ũcio acoka kuona mbia ciake ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ nĩ tũronire magĩthiĩ kũrĩa Addis Ababa mathiĩte andũ makĩria ma 200 na me budget -inĩ ya treasury mbia iria ihũthĩragĩrwo nĩ andũ aya ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro wa campaign na mĩeri ĩyo tũraria ya ũhoro wa Koimbũri gwĩtĩkania na Karongo Athang'ũ njugio na mbia icio nĩ nyingĩ makĩria ũngĩenda gũtuĩka president wa Kenya no nginya ũkorwo wĩgĩte kuma bilioni 10 gũthiĩ na igũrũ cia campaign rĩu no ũtare campaign ya Africa ng'ima rĩ ndũragĩbatara kuma bilioni 50 na gũthiĩ na igũrũ na nĩ tũrakĩona kĩũria gitũ nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ accountability ĩrekwo nĩ thirikari ĩno gũtirĩ ũndũ maratwĩra na nĩguo kamũtugo karĩa matuĩte nginya program ya SHA tũtimenya nĩ mbia cigana twaraga kũu no rĩ hũthagĩrwo maũndũ ma affordable housing mothe no maheni tondũ tũtimenya nĩ mbia cigana mararogota na rĩu manda kũrehe kaũndũ goka rĩu no kaũndũ ka mpango ga gũkorwo makĩria mbia cia mũingĩ hau tũtirĩ nao tugacoka tukorania ciũrũ tukorania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Koimbũri aranyitwo akarehwo gũkũ ka mũkũnji akarehwo gũkũ ka mũkũnji na ena raita mũkenya atwarwo borithi ĩrĩa ĩmũkuhĩrĩria hau Juja na arokio igoti-inĩ no nĩ tuona ũrĩa atuĩka mistreated nginya thaa ici tũtirĩ tũramenya fate yake na tũtiwe nĩ niĩ ĩrĩkũ mamũrutĩte kuma Kiambu makamũrehe gũkũ Nairobi ona tiga nĩ kũiyĩrwo nĩ mũndũ tũgoka tũkamũkora gũkũ tũkũmwethete borithi nyingĩ mũno no tuoka twamũkora gũkũ koguo haya tuma Achiel Kachiel kana ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa borithi-inĩ ya Kamũkũnji acio nĩ atongoria mararia na njĩra ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa mũmbunge wa kũrĩa Juja George Koimbũri gũikio ngono tũthiĩ na mbere na mohoro maya mangĩ President William Ruto nĩ etĩkĩrĩte kũhe ngwatanĩro ya Azimio ũtongoria wa kamĩtĩ 5 bunge-inĩ ya bũrũri na 5 bunge-inĩ ya Senate itemi-inĩ rĩa kũnina wagagu ũrĩa ũgũmĩire nyũmba ya icirĩro thutha wa itua rĩrĩa rĩatunyũkithirie Kenya Kwanza wĩingĩ wa namba wĩiguano-inĩ ũyũ Kenya Kwanza ĩgũthiĩ na mbere na gũtambũrwo ta mwahũ wa arĩa aingĩ bunge-inĩ cierĩ Azimio ĩkĩiganĩra na mwena wa arĩa anini Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetang'ula ahonokete ihahũra-inĩ rĩa kũhagũrwo rĩrĩa rĩratindĩkagwo nĩ Azimio Waweru wa Nyambura niwe wĩna ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru thutha wa kũhũndũka na mũciĩ kuma Addis Ababa kũrĩa Kenya ĩratũngirio gĩconoko kĩa rũthiomi rwa ũbarothi President William Ruto aretereirwo nĩ mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩhandanĩire mĩrũgamo mĩrũrũ igũrũ rĩa kĩũria kĩa mwena ũrĩa wagĩrĩire gũtambũrwo ta wa arĩa aingĩ kũhorohia ndũgamano ici ũtukũ wa Jumatatũ thingira-inĩ wa iregi President aratabanirie mũcemanio ũrĩa ũrekinyirio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen Aaron Cheruyot Stewart Madzayo Kimani wa Ichung'wa Junet Mohammed na Millie Odhiambo. This is Kenya and politics is not static. It moves, so you have to move with the realities of the day. President nĩ aretĩkĩrire kũhotha kamĩtĩ 10 5 bunge-inĩ ya bũrũri na 5 Senate. Bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa maũndũ mahiũhĩire Azimio ĩhetwo ũtongoria wa kamĩtĩ cia bajeti ũgima wa mwĩrĩ wonjoria na iganda ũruti wa wĩra na ũnyitanĩri wa EAC. Kamĩtĩ icio ciratongoragio nĩ Ndĩndĩ Nyoro, Robert Pukose, Eric Mushangi, James Gakuya na Wanjikũ wa Mũhĩa. Azimio no mahetwo iturwa 5 cia anini a aikarĩri itĩ kamĩtĩ-inĩ iria mekwĩyendera. Azimio ĩrĩgĩrĩirwo gwetha arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ici nĩguo wĩra wa bunge ũcokererie hatarĩ gatithio. So if you no longer support government policy out there, you don't agree with it, surely wouldn't I be stupid to expect that when I give you the opportunity to chair a certain committee and help legislate, that you will do the opposite? You'll try and find ways of making sure that that law doesn't see the light of the day. So we are just giving people an opportunity to live within the political realities and the choices that they've made. Bunge-inĩ ya Senate, Azimio ĩhetwo kamĩtĩ cia mĩgũnda, ũkui, gĩthomo, hinya wa thitima na wonjoria.
Arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ici nĩ marĩkĩtie kwendekithio seneta wa Mombasa Mohamed Faki akĩheo kamĩtĩ ya mĩgũnda, Eddie Oketch wa Migori ekũrũgamĩrĩra ũkui, seneta wa Kwamũrwo Betty Montet gĩthomo, Oburu Odinga wa Siaya hinya wa thitima, nake Issa Boy wa Kwale Wonjoria. Nataka kusema zile watchdog committees kulinganisha na kanuni zetu za kudumu la bunge la Senate, zile kamati zinabaki na upande wa upinzani. Kubo werũ gwa kamĩtĩ cia mbunge no gũtaũrĩtwo ta njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩrwo kuogokera Raila Odinga thirikari-inĩ thutha wa iteretha rĩa ithurano cia AUC. Odinga no erĩgĩrĩirwo kũgetha iturwa cia maminista, andĩki a karu, arũgamĩrĩri na amemba bodi kambuni-inĩ na honge-inĩ cia thirikari, mabarothi, gatagatĩ-inĩ ga iturwa ingĩ. The members, for example, that have been affected by these changes is not just necessarily that they are an ally or they voted this way or the other way in a particular bill or motion. The leading indicator was the performance of that particular chairman. There are people who, on account of their being busy out there pursuing certain political goals, no longer come to the house. You see them, you find the house is half empty most of the time. So if you don't have time to come and attend committee sittings, you don't have time to come and legislate in the house, we felt that it will be better we accord you the opportunity so that you put your strength where you feel it is needed. Kuogokera Raila Odinga thirikari-inĩ na mbunge-inĩ nĩ ũndũ ũmwe, no thutha ũcio President William Ruto egũtigwo na gĩbarũa gĩa kũiganania marakara ma andũ arĩa mekũhutio nĩ mogarũrũku marĩa merekeire gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Bunge nĩ ĩregete kwamũkĩra ihoya rĩa mũndũ kĩũmbe rĩa kwaga wĩhokeku na Speaker Moses Wetangula, ĩkiuga rĩtikinyanĩirie mĩtaratara ya bunge. Karani wa bunge aroiga no mũbunge tu ũrĩa ũraigua atindĩkĩrĩirio nĩ kwaga wĩhokeku wa Speaker ũngĩrehe ndereti ĩyo mbere ya bunge thikũ 3 nĩgetha yarĩrĩrio. Mase Wadi wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Karani wa bunge Samuel Njoroge agecokia iboya rĩkĩtio nĩ Laban Omusudi kuma kĩũngano kĩa Grassroots Oversight Initiative tarĩki 6 mweri wa kerĩ. Omusudi akienda Speaker Moses Wetangula aikirio kura nĩ abunge ya kwaga wĩhokeku, irũa rĩu nĩ rĩregetwo nĩ bunge. Njoroge akiuga iboya rĩrĩ no rĩikirio nĩ mũbunge ũrĩa ũraigua ũtindĩkĩrĩirio nĩ kwaga wĩhokeku wa Speaker thikũ 3 mbere ya rĩkĩtio ndereti-inĩ ya kwarĩrĩrio. Honorable Speaker, in reply, Kuringana na Omusudi, Speaker Wetangula akoretwo akĩagarara mawatho ma bunge, akioneka kwenderera mwena wa thirikari, matũ-inĩ make mamwe mamo marĩ kũnyita mbaru kũbagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Marũa marĩa karani wa bunge andĩkĩte mabinyĩrĩirie atĩ kuringana na watho gĩcibao kĩa 87 kwaga wĩhokeku wa President, Speaker, mũcirithania mũnene ona kana mũtongoria wa wabici ya mũingĩ wa ngathĩ ya igũrũ no ũtemanirio nĩ mũbunge thikũ 3 mbere ya ndereti ĩyo ĩtemanĩtio bunge-inĩ kwarĩrĩrio. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, Ciumia igĩrĩ mbĩtũku, abunge a mwena wa Azimio nĩ maumũrũrũkire bunge makĩregana na itua rĩa Wetangula rĩkiuga abunge a Kenya Kwanza nĩo aingĩ bunge-inĩ mũgarũ na itua rĩa igoti. Abunge ya makiuga suma ya Wetangula ĩrĩ riko. It is going to be messy, it is going to be noisy, and it's going to have casualties. I promise you. Maya mokete rĩrĩ bunge icokereirie cikaro o mũthĩ, maitho mothe makĩerekerio ekũthiĩ na mbere gũtua thutha wa mbũkĩrĩra cia gũkorwo arĩ na mũthutũkanio matu-inĩ make. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadi wa Mũrĩithi. Thengio mũno Mase Wadi wa Mũrĩithi, riboti ĩyo yaku nĩ gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwainĩ. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ na Tracy Wairimu. Munini wa President Kithure Kindiki
nĩ oritie ikari na atongoria a kaunti ya Meru matue itua rĩa kana nĩ marenda kũrutithania wĩra na President William Ruto kana aca. Akiaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũbangĩtwo kũrĩa mwena wa Karen, Kindiki nĩ augire nĩ akwambĩrĩria kũriũnga matũũra-inĩ gũthũrima mĩbango ĩtiganĩte ya ũkũria mbere ya icera rĩa President kaunti-inĩ ya Meru na icigo ingĩ cia Mount Kenya. Nĩ augire President akoretwo agĩconorithio thutha wake kũrugũria mĩbango ya ũkũria ĩgacoka ĩkarũgama, na rĩu arĩrugũragia tu mĩbango ĩrĩa ĩgaĩirwo kĩgĩna. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno. Wabici ya mũnini wa President itũũra-inĩ rĩa Karen mũciĩ-inĩ wa Nairobi ĩtuĩkĩte gĩtũngano kĩa mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathaganio nĩ mũnini wa President na ikundi itiganĩte makĩria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩrĩ mũnini wa President Kithure Kindiki atakoretwo agĩcera matũũra-inĩ mahinda kwa mahinda. Mũthĩ wa kerĩ atongoria na gĩkundi kĩa aikari kuma kaunti-inĩ ya Meru mekũgomanĩte gũkũ magĩtongorio nĩ Gavana Kawira Mwangaza, Gavana wa tene Kiraitu Murungi, munini wa Speaker bunge ya Senate Kadhuri Murungi, hamwe na atongoria angĩ kwarĩrĩria ũkũria wa Meru. Munipatie ripoti ya kupatia rais kama mungetaka kufanya kazi na yeye ama hamtaki mambo yake. Sindio? Because we cannot force issues. We can't force ourselves. Isn't it? Na kama mungetaka atembee ama asitembee, hiyo mambo yote tutaamua, ndio niende nimpelekee ripoti. Ate mundu atindaga twira guku ate kirima nigiathire inyue tondu mumire Meru ri ni muonire kirima kirio hau gwe kundu githiete gwe kundu gigathie. Munini wa President oigĩte rĩu nĩ akwambĩrĩria kũhungura matũũra-inĩ kũharĩrĩria icera rĩa President gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga President akoretwo agĩconorithio thutha wa kũrugũria mĩbango ya ũkũria ĩgacoka ĩgakwama, na kũrĩ bata wa gũtigĩrĩra mĩbango ĩrĩa ĩrarugũrio nĩ President nĩ mĩbango ĩkũrĩkĩrĩra. Hatutaki rais akuje to inspect projects which we are not sure there is enough funding, the project will be completed. We want to spare the president from doing a lot of routine things or from announcing something which he has not been briefed properly that it has an end-to-end solution. And that's the problem we have been having. And my colleagues who are in government, ministers, PSs, sometimes we are the ones who embarrassing the president by inviting him to an event, and you know very well you are not sure that project is end-to-end funded. Munini wa President oigĩte kũrĩ na atongoria amwe thirikari-inĩ maranyararithia President na kũrĩ na bata wa kũhumbĩra thoni cia kumana na mĩbango ya ũkũria gũkwama matũũra-inĩ. Afadhali mimi ni inspect kitu, ikikwama mimi nipate hiyo embarrassment. But by the time the president comes, anakuja kufungua either a complete project, or if he is inspecting, we are very sure there is an end-to-end solution for that project. Ndio tuondolee rais watu hapa kumkejeli na mambo kidogo tu ya upuzi. Mũcemanio ndũnaga njino cia kĩũteti cierekeirio atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mehĩtĩte kwambĩka kambĩini ya gũtigĩrĩra President William Ruto ndanathurwo rĩngĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. No ngĩigua mũtongoria kwĩra atĩ niĩ ndĩ gĩtungati na ti bũrũri ararũĩra nĩ nda yake atĩ na ya mũndũrũme ũngĩ, kĩu ti gĩtungati, ĩyo nĩ ngombo ya mũndũ. Munini wa President eranĩire mĩbango ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Meru ĩrĩa ĩkwamĩte nĩ gũkwamũrwo, akiuga kũrĩ na mbeca njiganu cia kũrĩkĩrĩria waki wa barabara itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Aciari a thukuru wa Olengape ũrĩa ũrĩ gĩcigo mbunge kĩa Narok ya rũgongo nĩ matabanĩtie mũrũrũngano makĩmenereria ikinya rĩa gũthamio kwa arutani 7 a thukuru ũcio na njĩra ĩna kĩriga. Marauga gũthamio kwa arutani acio othe na nĩ a thirikari nĩ gũtigĩte mĩhang'o ya mathomo ĩthararĩte. Rĩu makĩũria ministry ya gĩthomo ĩkorwo ĩkĩmũrĩka thĩna ũyũ na gwetha kĩhonia nĩgetha arutwo makĩria ma 1,000 a thukuru ũcio matikaherithĩke. Njori Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria ici kuma Naroko.
Nĩ aceri hamwe na arutwo a thukuru uyu wa Olengape uria uri gicigo-ini kia ubunge kia Narok kia Rugongo makirurungana na gutetia ministry ya githomo ni undu wa guthamia arutani mugwanja a thukuru ucio na gutiga thukuru uyu utari na arutani. Guko cukuru itu turatunyura arimu mugwanja na tutiramenya niki kirathie na mbere na tutigwetekera tuhe turute arimu ange akurihwo mbeca uguo tutigwetekera. Tunashangaa sana kwa hii serikali. Sisi tunasikia serikali wameandika walimu na sisi tunatolewa walimu. Walimu wanaenda wapi? Walimu wanaenda wapi? Mnatunyang'anya walimu mkisema nyinyi ati ni serikali. Serikali gani hiyo ya kunyanyasa? Aciari aya maugite arutani aya marathamirio na njira iri na kiriga undu uria utigite arutwo a thukuru uyu makiria ma 1,000 mari na arutani o anini aria mataragomania kumathomithia. Riu ugakora kirathi kimwe kina ciana 60 na mwarimu ni umwe arathomithia. Ujire mwarimu ucio ri mwana ucio ri akaigwa kirathi. Sahi tuko na watoto wamefinyika zaidi ya 1,200 na walimu ni wachache sana katika hii shule. Sisi kama wanakamati tumeweza kukimbia hapa na pale lakini tumeshindwa. No mataririe kiaha gia gucoka thi kwa mathomo thukuru-ini uyu kuona matiri na uhoti wa kuandika arutani angi. Kama ndio tufunge hii shule tufunge. Na turudishie walimu yetu ndio tufungue shule. Kama si hivyo tutafunga sisi wenyewe na sisi ndio tulijenga. Kama hakuna walimu heri shule ifungwe kwa sababu sisi tunaenda kutafuta mapato ili tuchunga watoto, lakini serikali wamechukua walimu 7 wa serikali. Mathomore matuika atiri wizu aciari nĩ tũrĩrĩhaga arimũ rĩ tũtirĩ na mbia nĩ tũraga mũtu nĩ tũraga gĩa kũrĩa okorwo tũtigũteithio ũrĩa tũrenda akuna gũtirĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Olengape gĩcigo-inĩ mbunge kia Narok ya Rugongo niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na hau niho tugukinyia mohoro ma Inooro hwaini muthia thutha wa ithaa rimwe na ndagika 28 ni tugucoka ni tondu wa mohoro ma Inooro thaa 3 na ni tugukorwo na mugeni tugukorwo na senator wa county ya Nyeri Mheshimiwa Wahome wa Matinga ithaa-ini ria mohoro ma Inooro thaa 3 nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe mwaria na njira ya moko ni Tracy Wairimu na ndigatiga gukwira kana kuga ati titaguku kumagoa.